Negatho nungari wa Kamau ni ndiraigua ni umenyete constituency cia county ya Nyeri ni matwi constituency ya Mathira twi itura-ini ria Gaikuyu kuria kiroko gia gukio umuthi uguo wauga utuko wa gukio umuthi nyumba iheire ha ndugamite ni haria matigari ma nyumba iyo mari na andu atano a family imwe marahire nyumba muthuri mutumia mwana umwe ciana ciao igiri na cousin ya ciana icio uri raumite okuria mwena wa Kirugu ya giukite gucera kana ugikungwira thiguku nao nongeri wa Kamau kamwira jaritie na mathuri wi haha uri uronire mwaki uyu aikari itura riri makunjiraga ati andu aya makorirwo uria marakomete noguo makorirwo mahirire uriri gutiri gwithagumia gutiri kwinainia uria marakomete niguo marakorirwo muthuri wi haha ni uronire mwaki uyu aikaraga haha rugongo aringi unjire ukiona mwaki uyu urari kuna niki uronire kana we uraiguire ki nie ngiona mwaki uyu ndirari gwakwa nyumba toro ndiraigua makerere maingi muno ta kindu kiraturaturika nia ndiraiguire oguo ri ndiraigua ringi ndirona pana kuna kitu inaendelea ndirahingura curtain yakwa ya bedroom kurora curtain iri mwena wa thiini ri ndirona mwaki munene muno uthiite na iguru niro ndiraumire nja ndireta andu akwa othe marokira ngiuka gukinya haha ri ndio ndironire nyumba ya cousin yakwa orio turambirie kuga mbu tukimetaga tureciragia ringi ni maumire ndiria monire mwaki na kube marari guku thiini turetana turahanyuka kwa muthe turahanyuka gwa shushu tukimetaga tukiugaga mbu riu ndagika na wandu matina ikara andu maroka othe maraihura ha turambiria kuhoria mwaki itugethaga mai na mahuti kuhura mwaki kuhura no rindi ndungirahotekire mwaki ucio urari muingi muno jeri na muthuri wi haha unjire ati we urajira we urari wa mbere wa kinya haha na mutumia mwene mucio uyu ni wanyu hihi we wakinya niki urekire ithu twakinya haha thaira turakinyire turahurirwo thimu turerwo nikurahia guku na gukinya guku turakorire nyumba yothe iri thi ya ndirahurirwo thimu ngiikuruka ngiuha tondu witu ni harugo gwitwo hakia muceru ni ndirahurire MCA witu nigetha tuteithiririe na ngari ya mwaki no ri ndingikinya guku ndirakorire nyumba yothe iri thi MCA arahurira thimu aranjuria kuhana ndiramwira nyumba ni yathira uguo atiga gutinda gituma ngari tondu nyumba yothe ni iguire uguo tureterera na turahoria mwaki na turakora miri itano mutumia muthuriwe ciana ciao igiri na cousin ya mutumia ucio marahirire nyumba eno na mutumia ucio mwene guku ni nyina ni cousin yakwa wala sana ndakejeri na mutumia we haha ege maitu twire we wita mutumia wa itura riri hihi woka haha ali niki uronire kia mbere nie ndoka haha ndaigua ndiroire bucket tondu kwi mutumia uranjirire ni nyumba irahia ndiroya bucket na tochi turoka tuhanyukite na gukinya guku niguo mwaki urari munene muno turageria kuhoria na mai na mahuti no mwaki ni uraturemire na thutha ucio mwaki wanyihanyiha niguo turonire miri itano rumu imwe rari na miri itatu na rumu iyo ingi rari na miri iri nyina ithe twana twiri na kairitu karokete kumacerera. Thank you ma'am. Arekejeri na MCA wa itura riretagwo Wanjira wa Mabati nguhiriri haha Pauline. Aregutire inyu mwita thirikari ya county kana wita MCA. Hihi mutracukitie makinya mariku magutigirira ati family eno ni ateithio. Ningi muratirio ngari ya mwaki no urakirwo ona yoka ndiguteithia. Hihi we wita MCA mwikite ati? Wa mbere nyambe heane pole ciakwa kuri family ino na kuri andu itura riri ni undu wa undu uyu uhonikire rucini rwa muthi na ithuĩ twita county government ndira ndirahurirwo thimu utuko ni andu itura riri ndirahurire thimu county na ngari irakorwo njira no by the time ngari itanakinya marahurira maranjiro na hutiri bata wa ngari yuke tondu nyumba ni yathira na andu aria mauma kwa matinahota kumahonokia twita county government ntwarite kinya na waziri na nidaria na governor noga nitukugeria guteithiriria family ino ni tondu riri ni igutha hari family ino na kinya no nyende gutuma ndumiriri kuri andu aitura riri na kinya andu a wendi mwega magerie guteithiriria family ino ona county giteithagiririo na national government giteithagiriria tugerie go support family ino ni tondu riri ni igutha na matingihota kutwarithia undu uyu na mbere mareika. Thank you muno MCA.
itherie na muthuri we haringi unjire hihi itura riri kana andu aya no nginya mari hurukio na andu atano ni iguthari nene na ni nditi nene muno kuri andu a family hihi mugwikate mukumateithiriria maritwa makwa ni Charles Maina Kinyua director wa majani muthure wa majani ma KTDA na the resident mwikari wa matura maya ma Magutu na ni kihake nene muno twina kwa mahinda maya twinyita report rucini wega ati mutindo no ahaneka thiini wa ikaro giki na makiria mioyo etano yarikia gwitika tukwetio ni muthuri mwene timia muthuri mwene na ni kuria thirikari na gitio makiria the national government the county government ona togoria aitura na ikaria aitura tunyitanire wira uyu twati muhuthu na nikio mutatara wa mbango wa gucokia mirio tirini ituike ya kuhikana njira yagirire nongeri wa Kamau ndirero njokie morokriwe ndirenda mucoke hari hanini ndirenda nongeri wa Kamau nguoni uria nyumba ino irahanaga haha ndugamite muhuri wakwa wa mbica no nyende ikurukie kamera haha ndugamite haha niho harari nyumba iria marakiriagira haha harari na iti mwena uyu ungi arakuonia kana mwirorerwa wa Kameme TV haha niho muthuri mutumia na mwana marutirwo kiroko mahite makaga nginya kumenyeka na marakimenyeka tondu maguku nikuo maragikomete mukirore ungi nikuo kana kamwe karakomete na kazini ya uri urari kairi tukamiaka 13 niko kuria karaukite gusherekera thiguku nao hathutha wakwa niho haroneka harari na kabatira ari na indo harari na ikombe na thani mitu shafashiria marariaga maragitigia na nongari wa Kamau ni undu wina ruo aikari itura ri marauga matiramenya no tondu nongari kiuria kinene kigatigwa ati no ngihira nyumba atakuigua na atakuigua mwaki ucio giakana uria urekire giko kiu kana kiria kiragithire na mbere Ngai uria wi iguru niwe wonaga na niwe urihagiria kuma kaunti ya Nyeri twakiendithiria family no thayo ihinda riri mari na ruo nake Ngai uria wi iguru amacerere kuma kaunti ya Nyeri titagwo wahu wa Ngugi.